Twarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũũra-inĩ, tũgĩthiũrũrũka kũndũ gũtiganĩte tũkĩmũrĩkaga ũrĩa maũndũ magĩtinda. No mbere ndaya twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mohoro-inĩ ma matũũra-inĩ. Mũingĩ wa kaunti ya Murang'a kũheo mũkana wa kũgũmĩrwo nĩ matuĩka kumana na mbura ya munĩko ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthandana kwambĩrĩria mweri tũrorete. Kaunti ya Samburu kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa ũcenjia wa gatiba, gũkũ mbunge cia kaunti 21 igĩtanywo gũikia kura kũhĩtũkia kana kũgũithia mũtaratara ũyũ mũthenya wa rũciũ. Ta ici citagwo giraffe, hĩndĩ ĩrĩa cirathiĩ kũhĩtũka ikahutia waya cia thitima, na ciahutia waya cia thitima ikahũrwo nĩ waya icio na igakua. Na Kenya kwambũrũrũkwo nĩ marakara kũrũmĩrĩra ikuũ cia andũ iga ithatũ iria iraringirwo nĩ mwaki wa thitima mwena wa Soisambu kaunti-inĩ ya Naikuru. Wagaki wa Muthoni niwe mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Reke tũingĩre thĩinĩ wa mohoro maitũ. Nĩguo gũkorwo na mbura nene mwena wa Murang'a, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hahũ kũrĩ arĩa maikaraga kũrĩa kũinamu, gũkũ arĩa marĩ kĩanda-inĩ kĩa ndia ya Ndaka-inĩ mwena wa Gatanga makĩũrio maikare marĩ maitho kuona maĩ marĩ gĩkĩro-inĩ kĩa 97 harĩ igana. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera mwena wa Murang'a Paul Mũrage nĩ ũrĩtie arĩmi gwĩthagathaga kũhanda mbere ya mbura ĩringĩte mweri-inĩ wetatũ. Maya mokĩte ũrĩrĩ mũtumia ũmwe ũrĩa mũgũnda wake wakuirwo nĩ ituĩka mwena wa Murang'a mĩaka 3 mĩhĩtũku ahetwo mũkana wa gũthama thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa mũtitũ mwena wa Gĩtugĩ kũrĩa akoretwo ahũrĩte kambĩ gwĩkinyĩria mũthenya wa rũciũ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Murang'a Wambui wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Ciatigara ciumia inya mbura ya mũringo ĩkorwo ĩkiura, mbura ĩrĩa ĩkura na makĩria wa mirimita 500. Mbura ĩno nĩ gũkorwo ĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa ĩkoragwo, ta rĩu matũra ma Makũyũ, Kambĩrwa, Gaturi, arĩa makoragwo makĩona mbura nĩ kũrĩa kũmũ gũkũ kũrĩa kĩrĩa. Gĩtagatĩ-inĩ kĩa Murang'a nĩkuo kuma Keno, matũra ma Kandara, ũkĩrĩire Kahuhia nginya ũkĩrĩa-inĩ, nĩkĩo gĩtagatĩ kĩa Murang'a nĩ makoragwo makĩona mbura ĩkĩrĩ kuma mirimita 600 nginya 800. Arĩmi nĩ morĩtio matinie mabebe mwena wa rũgongo nĩguo kũhotithia mbembe kũma na ihenya nĩguo makorwo magetha mbere ya mbura kũringa. Rita rĩrĩ arĩmi tigai gwĩcimba o kau gatagatĩ wa raini, enja marima arĩ hau, ũthiĩ wenjete marima na ũthiĩ na mbere na kũhanda. Ko andũ nĩ mahande kũmbĩrĩria mweri ĩmwe, gũgĩkinya mweri ĩmwe. Arĩa nao marĩmaga hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na makĩria kĩanda kĩa ndia ya Ndaka-inĩ makĩũrio mehũge. Damu ya Ndaka-inĩ ũmũthĩ yuma 97%. Nĩ ĩgũ spill, nĩ ĩgũita mayo mbere tene. Na rĩu maĩ macio macokagia gũthiĩ rũĩ rwa Thika River. Koguo nĩ ngũria arĩmi a Ithanga arĩa marĩmaga hakuhĩ na rũĩ no matige kũrĩma rita rĩrĩ. Kũndũ kũngĩgĩa na mũihũro nĩ rũĩ rũrũ rwaitũ rwa Maragwa, rwahũra nĩ rũthamagia andũ kũrĩa Kambĩrwa. Arĩmi nĩ mamũkĩrĩte riboti ĩno na njĩra ya mwanya. Harĩ na mbembe iria ciahandĩtwo thutha, tũrona nacio no kũiyũria iraiyũria, na tũkona tarĩ ũndũ mwega tondũ gũtirĩ mũndũ kuga rĩu ona angĩkorwo nĩ ahandire mbere kana nĩ ahandire thutha atekũrĩa mbembe. Mũkana ũyũ ũkĩrutwo Mĩrĩ wa Mbui ũrĩa wathamirio gwake mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩ ituĩka na akĩhũra kambĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa mũtitũ mwena wa Gĩtugĩ Mathioya arigĩtwo nĩ gwa kũrora thutha wake kũheo mũkana thame thukuru-inĩ ũyũ gũgĩkinyĩria mũthenya wa rũciũ. Na nĩ mũrakĩona ndĩna mwana rĩu ũrathekera mĩaka 3 na ngĩũka gũkũ ndarĩ mũritũ, ndatigĩtie thikũ nini nĩgetha ngĩe mwana hĩndĩ ĩyo ya mapromoko. Nĩ ndĩrahoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie maũndũ-inĩ maya. Ndagĩka ta ĩno rĩu haha ndĩ nĩ tũrerwo tũthame, na gũthama gwakwa nĩ ndĩrarigwo ngũthama atĩa tondũ mbura rĩu ĩ hakuhĩ kura na tũrerwo tũcokio kũrĩa kwaumanĩte na kũndũ kũu kwĩna maĩ mũno. Wambui aiyũirwo nĩ kĩmako kuona mũgũnda wake ũtũrĩte ũtherũkaga maĩ na thĩ, na rĩrĩa rũhonge rwa mũtharaba mũtune rwendaga kũmwakĩra kũu thĩ ĩgĩtura, kuona riboti ya athimi a tĩri yonanĩtie atĩ kũu gũtibatiĩ gwakwo ũikaro tondu kuri na maĩ maragera na thĩ. Ndona nĩ tũragia mũtumia ũyũ mũno na nĩ tũramũikanĩria mũno. Niĩ no kwĩra ndĩrehoya thirikari nene, mũtumia ũyũ nĩ aikara kũu mĩaka 3 rĩu atarĩ handũ ha gũthiĩ. Geologist moka rĩrĩa mokire makiuga handũ hau hatingĩagĩka nyũmba. Ona ta rĩu muma na kũu nĩ muona thaa ici no kũratherũka maĩ. Red Cross nayo ĩra insist ĩmwakĩre kũu. Mũtumia ũcio mũrũ wa nyina athikirwo akĩonaga. We arĩ mũthike agucirio nĩ twana twake hau. Koguo she is even ona rĩu no mũndũ traumatized. Wambui nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kũmũteithia na ũikaro ũtarĩ na kĩagago, kuona rĩu akomboreirwo nyũmba nĩ mũrũgamĩrĩri wa wodi ĩno Samuel Mwangi gwa kahinda ka mĩeri 3, na ũna thengia wa gwĩka harambĩ ya gwetha mbeca cia kũgũra kĩeya itiaiganire. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Bwana Kĩbeti tondũ nĩ atũheire handũ ha gũikara mĩeri 3, no ĩyo mĩeri 3 ĩgĩthira nĩ twarigwo ningĩ tũgũcoka mwena ũrĩkũ, tondũ kĩrĩa tũrategemagĩra nĩ ng'ombe ĩrĩa twaheirwo nĩ Dr. Kamau, onake tũmũcokagĩria ngatho mũno, na rĩu nĩ twamĩendia. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Mũndũ ũmwe nĩ akuire arĩ mĩhango-inĩ ya kũgeria mũnyaka wake kũingĩra rũhonge-inĩ rwa borithi, woyani ũrĩa ũgũthiaga na mbere ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mwanake ũyũ kuma kaunti ya Bungoma akuire agĩteng'era thutha wake kũringĩka. Woyani ũyũ gũtabanagio icigo-inĩ itiganĩte kũrĩa namba nene ya mbeũ njĩthĩ ĩkwĩyumĩrĩtie, ĩndĩ macokithio nĩ kwa gũkorwo makinyanĩirie ikĩro iria ibataranagia. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Woyani wa makurutu a borithi kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ ũgũmĩirwo nĩ kĩeha thutha wa mwanake ũmwe gũkuĩra mĩhang'o-inĩ ĩno akĩgeria mũnyaka wake wa kũingĩra rũhonge-inĩ rwa borithi. Mwanake ũyũ arokire o ta andũ arĩa angĩ mageria-inĩ ma gwetha mweke woyani-inĩ ũyũ, ĩndĩ atũngana na gĩkuũ gĩake rĩrĩa megũteng'eraga thutha wa kũringĩka. So wakati huyu jamaa wakati alienda tu sawa, venye unaelewa tu venye mtu anaweza toka mbio, but on the way coming back sasa story ikawa kwamba huyu jamaa amecollapse kidogo, ikawa kwamba anasaidiwa na ambulance. Saa kidogo tu mtu akachukuliwa kidogo, ambulance inatoka, wasema huyu jamaa kama alikata roho. Icigo-inĩ ici ingĩ mĩhang'o ĩno no ĩthire na mbere o wega, kũrĩa namba nene ya mbeũ njĩthĩ ĩkwĩyumĩrĩtie mĩhang'o-inĩ ĩno, ĩndĩ aingĩ matinahota gũkinyia ikĩro iria cikwendekanaga. Kaunti-inĩ ya Taita Taveta andũ 6 tu no mekwendekanaga, kũrĩa aingĩ a arĩa mekwĩyumĩrĩtie monekanire gũkorwo matakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire, imwe ciacio arĩ ũraihu, magego gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Hii kitole hijawahi nitolea, hawajawahi nitoa kwa sababu ya kitole, na leo nimeshangaa sana kuona wamenitoa na kidole. Kwani hawa watu wafupi hawafanyi kazi ya polisi ama la? Saa kwa sababu naona hapa, ninapoona hivi naona polisi wafupi rika kama yangu. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga maũndũ megũtariĩ o ta ũũ, maabithaa arĩa makinyanĩirie mũtaratara ũyũ makiuga gũtirĩ njĩra cia ngungo harĩ kũheana mĩeke ĩrĩa yuma ho. Yule mtu ambao alikuwa anafikiria hapa kutakuwa na hongo, tumeambia asubuhi atangaze hapa hadharani, appoint ile mtu labda ametaka kuchukua hongo kwao, ndio tuweze kujua, na hakuna mtu alijitokeza. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nake munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte kũgacĩra kwa mũbango wa itugĩ inya cia thirikari ya Jubilee ĩrĩa yereire mũingĩ noyo njĩra ĩrĩa bũrũri ũngĩhota kwĩruta irima-inĩ rĩa thirĩ mũnene ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhotomia ũthii wa na mbere na gũtiga makĩria ma Kenya mirioni 16 matarĩ na mawĩra ta ũrĩa Gĩtau wa Wanjikũ aratũtarĩria. Munini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũmũthĩ uma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu igongona-inĩ rĩa mathiko ndanekuruhania na ũteti wa BBI harĩ mĩario yake. Kuna Wakenya zaidi ya milioni 16, 16 million Kenyans wenye hawana kazi na hawana biashara. Kwa hivyo hawachangii popote na kwa njia yoyote katika mambo ya kupeleka Kenya mbele, kwa sababu sio makosa yao. Hawawezi kulipa ushuru kwa sababu hawana kazi. Ruto oire mweke ũyũ gũcakaya thirĩ mũnene ũrĩa bũrũri wĩnaguo, akiuga nĩ ũhotometie ũthii wa na mbere na mĩbango ya thirikari ya Jubilee. Mwaka huu pesa ambayo tutatumia ya Kenya ya kulipa madeni ni trilioni 1 ya kulipa madeni, na njia ya kuanza kupunguza mambo ya kulipia madeni ni kuhakikisha kwamba tunakusanya ushuru ambaye inatosha kusimamia mambo ya kusukuma maendeleo yetu kama taifa. Ruto oigĩte thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũgacĩrithia mĩtaratara ya itugĩ inya iria thirikari ya Jubilee yeranĩire kũrĩ Akenya ĩta njĩra ĩmwe ya kwĩruta moritũ-inĩ maya ma mathirĩ. Tukimaliza hii mambo ya marekebisho ya katiba, kama itaenda left ama itaenda right, tutarudi sasa kwa ile kazi ambayo ni ya muhimu ya kusukuma mambo ya development ya taifa letu la Kenya, kama vile tulivyowaeleza wa Kenya ya Big Four, ndio tuweze kwenda mbele kama taifa. Atongoria arĩa moima na Ruto nĩ morotete honge imwe cia thirikari makiuga nĩ ikoretwo ikĩmagagia mĩhang'o-inĩ yao nĩ ũndũ wa mũrũgamo wao wa kĩũteti. Tutasimama na Mheshimiwa William Ruto. This you can take to the bank. I will not want to be a leader in a country and in a region where watu wataona sisi tukiahidi hatuwezi kuweka and So msitutishe na maneno ya kufungwa, sijui unatafutiwa kesi, sijui kesi ile. Mimi niko na kesi mbili, nasikia wanatafuta ingine ya tatu, tafuteni hata ikuwe saba. That we should stop weaponizing the government institutions to fight the people who are solidly behind you. We are telling them the flesh might be weak, but the spirit is very strong. Ningĩ nĩ moigire o matiramakio nĩ ngwatanĩro cia kĩũteti iria irombwo, makiuga ngwatanĩro ici itirĩ na mĩthingi, makĩheana ngerekano na njũkanĩrĩro ĩrĩa ĩho kahinda-inĩ gaka gatagatĩ ka atongoria arĩa mombĩte NASA. Na mimi nilimsikia Caleb akisema kuna mzee mmoja ametoa ahadi na hajaitimiza. Wale wanaonikumbuka mimi nilikuwa katibu mkuu wa Wiper Democratic Movement. Nilikuwa katika yale majadiliano ya NASA. Pale yule mzee wetu wa kutoka Western Kenya akaja akasema NASA, NASA. Kumbe kina Ruto ndio wakatunasa. Because how will Raila endorse four people? Na unajua sasa Raila amekuwa mzee, atachanganyikiwa na majina, labda ata endorse yule mtu wrong. Kwa hivyo waelewane kwanza nani atakuwa, unajua hawa ni endorsement yao ni ya kugawa viti. Mathiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ o nĩ mebangĩte na metereire ang'ethanĩri ao nao mebange gũkarutana thigino nao gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Makelele hii yote ni hali ya siasa. Unajua hii siasa niliwaeleza ya kwamba ni kama mtu ameajiriwa kazi ya upishi. Huko kwa jikoni iko moshi, iko jasho, iko moto, lakini lazima ukue tu huko ndio chakula iive. Ukitoroka moto ama moshi, chakula haitatoka kwa hii jikoni. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ ihinda ritũ rĩa gũkorwo tũgĩkĩria oro hanini tu, no tũtanagĩthiĩ mũrĩke ndũmĩrĩri oro igĩrĩ tu. Mũndũ ũgwĩtwo Lewis Mũrĩ wa Wanjirũ agĩkiuga Murang'a County andũ mabatiĩ nĩ gũkĩhũga, nĩ kaba gũkĩhũga mbere ya magĩkoretwo nĩ mũtino. Nĩ riboti ĩyo twagĩkũrehera ĩgiĩ mũkana wa matuĩka thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Magikaru kuma kũrĩ ũguo mwena wa Jabini nake akiuga riboti ĩyo twakĩrehe ya mwanake ũcio ũgĩkĩhurũkire nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria makĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Lydia Thũmbĩ. Reke twambe tũikĩrie oro hanini tu, nĩ tũracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri nĩ ndakũgeithia, njĩtagwo wa Kabura Joseph. Niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo, tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ, onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye *811*502# hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash, rwĩmbo rũu nĩ rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo. Warigaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. No gatithio tu tũgwĩkĩrĩte nĩ twacokereria ikĩreka-inĩ rĩa kerĩ. Reke tũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra mateta ma mũingĩ megiĩ gũkua kwa ndũiga ithatũ mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Soisambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Kambuni ya Kenya Power nĩ ĩcũngĩte mũhera na oho kwambĩka mĩhang'o ya gũthondeka waya cia thitima iria ciracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa ndũiga icio ithatũ, na gĩko gĩkĩ nĩ gĩtuthũrĩte mateta nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuma kũrĩ mũingĩ na aikĩro itiganĩte arĩa makoretwo magĩtambia mbica cia nyamũ icio. Wang'ombe wa Maina na riboti ĩno makĩria. Utonga wa nyamũ ngũrani cia gĩthaka nĩ ũmwe wa kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rũrĩa rũkoretwo rũgĩcangĩra na njĩra nene harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri, thirikari na mũingĩ ĩkĩrahĩra ũtonga ũyũ. Na mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, mbica ici cia ikuũ cia ndwĩga rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Soisambu kaunti-inĩ ya Naikuru irarahũra marakara ma mũingĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa kwĩrĩkana ndwĩga ici irakuire thutha wa kũgũthwo nĩ thitima kuma waya-inĩ cia ũtambia wa thitima iria icuhĩte gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire rũriĩ-inĩ rũrũ. Mũthĩ twĩna kĩeha mũno tondũ harĩ ũndũ wĩkĩkĩte haha itũra-inĩ ritũ rĩa Naikuru, conservancy ĩtagwo Soisambu, nĩ gũkoretwo na thĩna wa nyamũ ici ndaihu ta ici citagwo giraffe, hĩndĩ ĩrĩa cirathiĩ kũhĩtũka ikahutia waya cia thitima, na ciahutia waya cia thitima ikahũrwo nĩ waya icio na igakua. Nĩ cikuĩte nyamũ cigana ũna, nĩ mũronire ng'enda-inĩ cia ũgendi kwĩ andũ aingĩ mũno monete ũrĩa nyamũ icio cirakuire. Twĩ haha kuga atĩ Naikuru nĩ bũrũri na nĩ taũni ya ũgendi, gũtarĩ ũgendi kaunti ĩno ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere tondũ ti ta kaunti iria ingĩ cikoragwo na ngano, cigakorwo na mĩraa, cigakorwo na okorwo nĩ indo cia kwenjwo. Gũkũ nĩ ũgendi tũtegemeagĩra. Kũrũmĩrĩra mateta maya ũmũthĩ, kambuni ya Kenya Power nĩ ĩcũngire mũhera na oho kũhanyũka gũthondeka waya ici makĩria harĩa nyamũ ici irakuĩrĩire, ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia kambuni-inĩ ĩno Henry Pwani aratarĩria. Ta rĩu nyamũ icio cirakua ti nyamũ nyingĩ thĩinĩ wa Kenya yothe, no korwo nĩ nyamũ magana maigana ũna, koguo nĩ nyamũ ciagĩrĩirwo kũrorwo mũno, na nyamũ ĩyo ĩngĩthiĩ ũguo kũrehe ĩngĩ atĩ nĩgetha ĩkinye nginya rika rĩu rĩayo nĩ ĩkuoya kahinda karaihu mũno. Makĩria kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri rũrenda-inĩ rwa kambuni ĩno ya ũtambia wa thitima nĩ macakaĩte ikuũ cia nyamũ ici makiuga nĩ igũtha kũrĩ rũhonge rwa ũgendi, makĩranĩra kũnyitanĩra na rũhonge rwa KWS gũtabania ũthuthuria wa waya ciothe cia thitima iria ituĩkanĩirie ndĩa-inĩ ngũrani guothe bũrũri-inĩ. Thirikari na andũ arĩa othe mararora ũhoro ũcio maũrore nĩgetha tũtigatuĩke atĩ nĩ tũgũte agendi arĩa maroka gũkũ tondũ nyamũ citũ ciaga kũrorwo wega nĩ cigũthira. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa wonjoria na ũgendi kaunti-inĩ ya Naikuru David Mwangi, na ũrĩa ũrĩtie honge ciothe kũnyitanĩra harĩ kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka. Igũrũ wa ndwĩga ici ithatũ kũrerĩkana makĩria ma ndwĩga 11 nĩcio cikuĩte kumana na thĩna ta ũyũ rũriĩ-inĩ rũrũ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Kuma Naikuru reke tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na mũingĩ na atongoria a ngathĩ itiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ matabanirie mahoya ma kũhoera kaunti ĩyo ũndũ ũmwe na thayũ wa bũrũri o rĩrĩa ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra na njĩra nene. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩrĩ, Archbishop Anthony Muheria nĩ oririe atongoria kĩũteti matĩye mũtongoria wa bũrũri gũkũ na wateti makiuga mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩguo kũgitĩra bũrũri ndũgacoke harĩa warĩ mwaka-inĩ wa 2007. One another, let us then get the approach of persuasion. Let us persuade one another. If you don't agree with this, persuade differently, other than to criminalize. If we do that as a country, it will not matter what side you are in, because then the laws are objective. Ile nyama inakuja, don't look at the messenger. Kuleni nyama, mtanona. Hata Elijah alinona. Kuleni nyama, because we know that's what we need. Forget about the messenger. Forget about the Lavan. And with that wisdom, we will go far. We will. The leaders of the rest of the society, our social leaders, our business leaders, must stand with us and ensure that as we do this, we do not have conflict. That politics actually becomes the resolution of conflict. Not badmouth your leaders. Iguana. So he is in the spirit. Do not badmouth. And the Bible goes to say, hata ukiwa chini ya blanketi yako. Tunaelewana? Do not badmouth your leaders. And therefore, na thimu itũ ya mwaka ũyũ yuma gwetha thayũ Mathayo 5:9 na mwathani atwarĩrio ũũ tũrĩ andũ mĩhĩrĩga ĩna na mĩhĩrĩga ĩyo ĩna nĩyo ĩtagwo temperament nĩcio itũmaga andũ mahĩtanie nĩ tũrĩ andũ metagwo phlegmatics tũrĩ na andũ metagwo melancholic. Reke rĩu twambe tũmũrĩke imwe cia ndũmĩrĩri ciaku iria ũgĩthiĩte na mbere na gũtũtũmĩra kũrĩ ũguo mwena wa Facebook na ũgĩtwarĩrie kũgerera Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter no ũthiĩ kũrĩ ũguo mwena wa @Kameme TV Kenya na kũ ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 2 1 1 8 2. Coba wa Kagio aikiuga pole kũrĩ bamĩrĩ ya mũndũrũme ũcio ũgĩkuire akĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya woyani wa maabitha a borithi. Perpetual Wambui aikiuga ĩyo nĩ ndeto ya kĩeha, nake mũndũ ũgwĩtwo Ngura wa Thika aikiuga tũgĩkĩrĩ hamwe. Ũrĩmi wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũtanyĩtwo kũgacĩrithio nĩ thirikari rungu rwa ũhũthĩri wa mbegũ njerũ ya mbembe ĩrĩa ĩrabatara ũhũthĩri kana ĩrĩa ĩtarabatara ũhũthĩri wa thumu. Kũringana na mũtaaramu wa ũrĩmi rũhonge-inĩ rwa Kalo James Karanja, mbegũ ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩongerera magetha ma mbembe o ũndũ ũmwe na kũhũthĩria arĩmi wĩra wa kũhũra mbembe ndawa ta ũrĩa Wanjirũ wa Boro aratũtarĩria. Mahinda kwa mahinda arĩmi a mbembe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ magetha manini kumana na mbembe ciao gũkorwo igĩtharĩkĩrwo nĩ tũtambi, no mateta maya maya gũkinya mũthia thutha wa ataaramu a ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ gũtiriha ũthuthuria wa mbegũ njerũ ya mbembe ĩrĩa ĩtarahũthĩra thumu. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Professor Hamadi Boga marĩ na ũnyitanĩri na honge itiganĩte sekta-inĩ ĩno ya ũrĩmi nĩ magwĩkinyia. Twĩkũhoya twehere nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya Wanjirũ wa Front gũkorwo tũgĩkĩmĩrora nĩgetha twĩkũrehere ũgĩkinyĩrwo nĩ ndeto ĩyo na njĩra ĩgwete. Twĩtĩkĩrie twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ no itanagĩkiumagara kũrĩ ũguo mwena wa Facebook ngagĩkĩona mũndũ ũgwĩtwo Mamake Ezra akĩrĩ kũrĩ ũguo mwena wa Saudi Arabia, mũndũ ũgwĩtwo Devi wa Shurĩrĩ na Mwangi Sami kuma kũrĩ ũguo mwena wa Apostolic Kahawa West. Nĩ ndamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku nawe wagĩtwarĩria tũkiuga nĩ ngatho mũno makĩria. Tũgũcemania mathaa-inĩ ma thaa 3 ningĩ tondũ Ngari wa Kamau tũgĩkiuma na Wagaki wa Muthoni.